Orege muraru Kameme TV gakunyita ugeni thiini wa tabarira mathaga maitu riri ni ikereka ria keri na muthenya wa umuthi turi kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanire na urugamiriri wa Kirinyaga County Cooperative Union. Nino ni thathaiti ya kahua iria teithiriirie kugacirithia urimi wa kahua na turenda gutaukwo makiria ni twakorwo twaraniria na murugamiriri na muikariri giti gicuka mwera muikariri giti wa thathaiti ino Joyfrey Munyagia. Riu ndiratunyitanire na Patrick Kahonge na niwe general manager wa factory kana githii kiria kahua gaka gathiagirwo atutware ikinya gwa ikinya uria kahua gakoragwo gakiamukirwo guku gathiagwo atia quality yako ikagwo atia grading inayo ikoragwo igikwo atia maya mothe ni thiini wa ndagika ciukite. Karibu sana gikunyita ugeni. Thank you Bwana Njoroge. Yes. Na karibu sana Kirinyaga Cooperative Union Mill. Tukoretwo tugithira kahua guku Kirinyaga guku miru ino kuma mwaka uria urathirire na wa mbere Ngai ni atuonekanire tondu tukoretwo tuhotete guthia kahua kuma riria kwageire na igecaria uthii na mawatho meru ma kuma mwaka uria urathirire na tugathia kahothe ga Kirinyaga tugakanina tugakorwo kuria mbere mwaka ucio urathirire kana season iyo irathirire kimera kiu guthira athii othe a Kirinyaga kahua na makaigua maiganire mawira maria turamarutire. Koguo ni kuga hindi no kurari na thege irari kuo gatagati ka mweri wenana na wa kenda na wa 10 mwaka muthiru inyue kahua kanyu gatire na kamwe korire gutire mbegu ne imwe yageire na githagathago tuhotire gucokaniria arimi na ihenya na tukimera ni tukumathira kahua na ni tukiamberia guthia kahua mweri-ini wa 11 last year na wikinya mweri-ini wa 5 twarikitie kuthia kahua kau gothe na gagathie thoko koguo ni twateithikire na murimi agiteithika na akiona umithio uria wagereire. Capacity yanyu ni hana atia? Capacity itu githii giki riria giakitwo miaka 10 mithiru no gitiarutite wira hindi ingi na ni kuga ndiari nene uguo tondu vision ndiakinyite hau kina uthii wa kahua wa tani igiri ithaitha rimwe no undu uria ukiri mweru kana mugeni ni kuga ati union ni undu wa maundu mothe no koni turahotire guthia kahua kau gothe kwina mutaratara wa kugura githii kingi kinene na nikio gikorwo gikikinya guku Kenya thutha in 2 weeks na tukorwo tuhotete kuoha mutambo ucio mweru wina tani 6 o ithaa ni kuga githii kiu no kihote guthia kahua ga Kenya ge gothe thiini wa mieri 9. Tukoretwo tukigua uhoro wa cartels thiini wa wendia wa kahua na ungikiuga mwambiririe guthia mweri wa 11 mwana endelea ciaro ndatembeaga urio na hi gwitikirika kwa uhoti wanyu wa guthia kahua thoko-ini ya kimabũrũri iria twikaga ni iria aria magimicontrolaga wahanaga atia mwathia kahua ka mbere mwagatwara thoko? Bwana Njoroge otoguo waiga no ndikwenda kuhuthira ritwa riu tondu ringi ni rithiaga rikarehe ngucanio ithui ni undu wa ukinyiriru ithu ni twathire tukiaria na mundu wothe uria wi thiini wa industry twambiririe kuma thirikari nene tugoka thirikari ya county government matunyitirire nigetha toguo iga mwana munini akinyukagia ikinya rimwe gikinyukia riu ringi na nima ni kwari na challenges iria ciari ku hindi iyo no ni undu wa kunyitirirwo ni county government na national government ukihota gucokaniria kahua na ihenya toria kwahoteka na no njokeria ngatho nginya Nairobi Coffee Exchange tondu matwamukirire na magituhe wikaro kana gutwarokitiro tiria turihotaga kwendia kahua nacio twagatwara ni undu woguo kuma hau makinya maitu makoretwo mathiete tugikinyukia rimwe meri matatu tugikinya 10 tugithie marathon tukikora na ithui namba imwe thiini wa bururi wa Kenya thiini wa kahua na no atwira uhoti wanyu guthia tani igiri hari ithari mwicio ni tani 48 thiini wa mathaa 24 hihi kioneki kianyu murongoreirie kuringana na kahua karia muramukira? Bwana Njoroge ni gugwetete hau kabere kanini no kioneki gitu ni kuongerera capacity ya macini na niyo ni iguritwo na ni gukorwo gikinya wiki 3 kumanagia no umuthi na tukorwo tukimioha ina capacity ya guthia tani 6 he ithaa. Koguo uthii uria turari naguo tukuongerera maita matatu na ni kuga kahua kau tutigukorwo na challenges iria twari nacio last year tondu twari nacio cia konyori tugakonyora tugaruta wira 24 hours na andu magakinoga muno riu andu ni megukorwo ma relaxite kiasi na tukaruta wira efficiently na cost effectively. Haya kindu kiki koretwo gitindikite murimi wa kahua ni cost of production. Thitima ni yambatire iguru maundu mothe yona gwatuika ni kuna cigatuika ni twathukia mititu environment na no cenjia wa riera uria ukite mumanajaga ati horo wa cost of production? Cost of production na ni moguo waiga uthii wa kahua macini iria ikoragwo guku na ni tuguciona tuingira kuo ni macini nditu na ni ihuthigira mwaki mwingi muno na iyo ni ngarama imwe iria ikoragwo iho nene muno yo thii wa kahua tondu haria turi
tũrĩhaga nginya biru ya ciringi mirioni 1 thĩinĩ wa mweri at the peak ya thitima no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩho twĩ na mĩbango tondũ ta rĩu tũrakire warehouse njerũ tũhote gũtap solar energy twĩkĩre panels kũrĩa igũrũ twarĩkia maũndũ marĩa magĩrĩire na thito ĩrĩa ĩngĩ ĩrakuona haha thutha nĩ county government twĩkĩre panels kũrĩa igũrũ and by virtue of doing that twĩkĩte analysis nĩ kũnyihia cost of electricity kana production by 40%. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia garama ya ũruti wa wĩra na nĩ gũkorwo ona tukikirora mwena wa environment gwakorwo gutari na ngucanio nene ya ndogo na maundu maria mangi makirikuo. Haya, kahua gakinya guku kambagiriria ati. Haha turugamite Bwana Njoroge niho reception ya kahua yukaga. Na niho tugaga way bridge. Guku kwina mitambo ya computer na kamera iria ciekuo cia kuona kiria giothe kiraingira na ngari yothe yaingira yamba kurugama haha way bridge ikarokitwo kiria twitaga outer number. Outer number ni ta invoice ira andu macani moigaga invoice ni yakuga warehe ngunia ciganona umuthi kilo ciganona na ngunia ciganona na outer number ni unique tondu yambagiria week 1 ya coffee ya tariu irambiriria October 1st na gathira 30th of September kabiria week 1 2 3 uguo thiete uguo na delivery koragwo na namba yayo ni koragwo thiete uguo nginya maratathi-ini mothe ma wendia uguo mundu ekũhota kurumirira kahua karia gokire muthenya muna gagithio gakiuma kilo ciganona karumirirwo ni maratathi maria twitaga milling statement ya kuonania nginya wendia nginya kilo ya mwisho riria gahota gwika atia korwo yendio undu uria ungi tungitua kuga ni accountability ya kahua ni undu wa maundu macio mothe twiga our record keeping cannot be disputed. It is very thorough yonanagia kuma reception ya kahua no thei na wana chairman yakugwetete haria realization itu ya production wona ni wigie milling loss. It is wonderful. Not achieved there before. Mbere yo turaheagwo 20% 21% happy one riu tukite nginya below 17. Woguo ni kuhonokia 4% irahonoka na icio ni mbia irathie muhuko wa murimi tutingirahotire kwaria uguo riria undu ucio urekagirwo na kuuja no ri twi guku gwitu ni turahota kwaria na tukaria ndeto uria cikihana na tu encourage murimi tikuga ni kurekagwo uru tondu turi oho no ri tuguthie tuonete maundu meru maria tutareragwo na kumbe na kumbere na tuthie tuthereneire ngoro hakinya hau tukinyite na watu madirikane kigomano njiriga guthie gia kahua ugituika ati murimi makiria hindi yo gutarari no horo wa gwithira we watwara no uri orerwo we ngiredi yaku yukire ria yathi muno na ringi yuma iguru nduru ndungika. Thank you Bwana Njoroge. Guku kahua warehe ni turi kindu twitaga pre-milling statement or analysis. Turutaga sample haria kahua gaku wi haha tugageka analysis na tugakwiraga koima grade ino gatari karathio koima grade ici na kilo cigana uguo and in most cases variation iria koragwo ho either ni kuongerereka no tikunyiha twatua guthia kahua kariku oho ni twitikiragia arimi mundu oke gukuo ne kahua gake gagika atia gagithio na akainuka na maratathi make tutire na kindu gya gwika atia gya kuhitha na turia chairman akugite haria kambuni ino kana union ino ni ya murimi na tutigihingagiriria murimi wothe riria gwika atia ekwenda guka na ekwenda kurehe ki kahua ni undu woguo ni uhoro wothe it's all about transparency na twire andu uhoro wa moria wikite atia uguo thirikari iraturia draw line tugirie kugia na muhaka maundu maria marekagwo na kuria mbere kuria turorete umuthi kahua ni kauma haha we bridge-ini kaima haha we bridge-ini turani turia tuikarire guku thito twa kuruta kahua rori yarugama hau ikarokitwo kana iguthie thito eno kana iguthie thito iria ingi kahua gukiri na anake niki kira determine kuria geguthie ni haria hena space ni haria hena quality haria hena space ni guthie igwo hau no tukuona ku thito icio cina labels ni label haria storage ni yandikitwo ni storage y x that order koguo na thini wa record maundu macio mothe no megwika ni kwandikwo riria kurigia na instructions cia guthie kahua guthia kahua kau gekugirwo haria gutiri mundu gukorwo na nduma toy haria kahua kau gekite atia kari no guthie kwa ngunia icio gagikirwo mutambo-ini no ndu ucio gagathio gakiumira uria kagi ni gukiumira gakirwo makunia maria magirire instruction ici kuma kuri ikuma kwi rikara rikara niwe mutabania wa kuri na niwe akoragwo agika pre-milling analysis akoiga kahua gaka ni gathio na nige guthio thaa ici na koima na grade iria koima nige kokete atia ori ni mekite analysis na ni mweko andu acio makirumira mutambo ucio wothe kuringana na uria ikite atia ukihana ona manager no agikorwo ho akiheanite gikiro na angiakorwo akirite sign yake iratathi-ini riria kuheana order na authority ya guthia kahua
kahua nĩ gaingĩra macini-inĩ rĩu kaingĩra macini-inĩ na nĩ tũgũciona kũrĩa thĩinĩ macini ici nĩ ithondeketwo cina ũrĩa twambagĩrĩria kuga ũhoro wa pre-cleaning kahua nĩ tũĩ kũrĩa gakinya kũrĩa factory iria tugaga primaries nĩgegũthiĩ gakagĩa mahuti rĩngĩ kahota kũgĩa na ihiga kahota kũingĩra mũcumarĩ macini icio nĩ ithondeketwo cina maũndũ macio ma gũtheria foreign matters kũruta gĩko kĩu gĩothe mahiga mahuti makarutwo mwanya metals harĩa macini nĩ ĩgĩthiĩ kũingĩra mũico-inĩ hena magnet ĩrĩa ĩtegaga cuma icio mahiga maikũrũka haha kĩanda system ĩyo tũmĩtaga reverse ĩkarutĩra anything heavier kana mbegũ ya kahũa ĩkamĩruta mwena ũyũ kahũa gaithiĩ mwena ũrĩa ici nditũ ikarutĩra mwena ũyũ ĩyo ĩkoragwo ĩkĩprotect macini na kahũa ona quality no ĩkwambĩrĩria hau gagĩthiĩ nĩ gathiaga kũrĩa tugaga hulling na processing kũhal no tũrĩa tũwaga kĩwaru tũkarutwo ngothi ĩrĩa ya nja gacoka kaingĩrio macini-inĩ ĩngĩ ĩrĩa tugaga polishing nĩ tũrĩa tũhakaga rangi tũgacoka tũgeka atĩa tũgacainithia but not by anything it's all mechanical nĩ gũgakihinyania ko genyewe tũgagata kĩndũ twĩtaga hardening nĩgetha kahote withstand various atmospheric temperatures gakinya hau gathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no gwĩkĩra ngunia na gũstandardize ngunia icio auta namba ĩrĩa tugire haha o ngunia nĩ ĩkoragwo na gĩtambaya kĩu gĩa kuonania ngunia ĩno nĩ ya ng'ania na ĩna autani fulani na rĩu na grade yao nĩ ĩkĩte atĩa nĩ nyandĩke na nĩ mwaka ũrĩkũ kana nĩ season ũrĩkũ hena karibu ĩkĩrĩtwo hana gatumĩrĩrwo ngunia-inĩ ĩyo o yothe ngunia o yothe rĩu kerĩ ndĩ gũthiĩ thoko kumanagia na hau ndicoke haha auga mũcami no gũkũ kana nĩ mũramba gũthiĩ nja tũgũcamĩra o gũkũ na nĩtũkũmona ũrĩa macamaga na ũrĩa makiugaga magathiĩ he nyamũ ĩtagwo catalog ya wendia wa kahũa nĩo mabangaga kũringana na ũcami wa kahũa ũrĩa wĩkĩte atĩa quality it has a methodical way ũrĩa yũkĩte ĩclassifyĩtwo kũringana quality ya kahũa na ngirĩndi cia kahũa ũrĩa ciĩkĩte atĩa ciĩkĩte na noguo nginya bei cia ũrĩa tugaga resurprise mathiaga mekĩte atĩa mekĩrĩte kũringana quality ya kahũa wendi-inĩ wa kahũa kĩndũ kĩmwe na to kahũa nĩ indo ciothe cia ũrĩmi Kenya tũkoretwo tũkĩendia raw material tũgatwarĩra na kũrĩa mabũrũri ma nanja makahũthĩra indo citũ ũrĩa mekwenda marĩkia magapackage magatũcokeria imwe na tũkagũra na thogora wa igũrũ mũno nĩyo ĩtagwo premium prices hihi mwĩkaga atĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũkũ rĩ kĩrĩa gĩathiĩ nja gĩathiĩ kũgũrwo gĩathiĩ kũhũthĩka gũcamithia makahũa gakũ mutirĩ na country ĩyo twĩ nayo na nĩ tũrathiĩ tũkĩengaga roasters the main roasters arĩa mekũhota gũthiĩ marenda kahũa ga Kenya na nĩo tuga specialty market maraona nĩko makĩonete nginya bei ya kahũa ga Kĩrĩnyaga igĩthiĩ igũrũ wa karĩa kangĩ na arĩmi magakenera ũndũ ũcio makoya kahũa kau magakendia ga Kenya specifically however hau ũkugĩte na hau mbere no tũgũe na challenges iria kuo tondũ ithuĩ kahũa tũtikaikaga atĩa tũtikahũthagĩra kĩndũ kĩrĩa gĩgoka na gũteithia mũrĩmi mũico-inĩ wa ũhoro nĩ rĩrĩa tũgahota gũkorwo tũgĩka value addition nĩgetha kahũa kau gagĩthiĩ kwĩ mũrĩmi kwĩ mũnyui na akorwo tũkaharĩrĩirie gũkũ na tũkamatwarĩra gekĩte atĩa by virtue of adding that value kũroast kahũa na kau na gũka package nĩ tũkuongerera about 40% of the value so by virtue of doing that ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka however tukiri na ikirano kana challenges iria ciri kuo turaria uhoro wa production ya kahũa ri it is the lowest maundu macio ma variation mangihota gwikika kahũa kaikite atia kongererekete toria twaragia na kuria eite kahũa kari kaingĩ minus that tutihota gwika undu nginya hau tukinyite na tugika maundu macio mothe turaria uhoro wa guthie na mbere uhoro wa variation wa gweta ni maundu ma mwaka ukite miaka yukite 15 uguo iyo no njuge ni long term strategy ya union tondu ni hindi turambiririe twambe tukindĩrie kana tugacĩrithie uhoro wa ũthii wa kahũa na wendia tucoke tuthie the next stage ya guthie gwika value addition tukinyĩrĩirie nigetha tukihota gwetha thoko na kuria andu aria tugwĩkwo tukihota kupatina nao ũthii-inĩ wa kahũa moritũ maria mekuo maingĩ nĩ marĩkũ challenge iria mũracemania namo mũgĩthia kahũa challenge iria twĩnacio kahinda-inĩ gaka nĩ ndaria uhoro wa ngarama ya thitima ona riba ikirio kuona tondu gukire makiro maria maheanitwo kana maatho maria mekuo thiini wa Kenya minimum labor wages and whatever it is vis-a-vis the income na riu tukiri haha na ciana iria ruta wira guku ni ciana cia Kirinyaga na ciana citu no twende guciriha kindu kigwete no riu tweka mathabu macio vis-a-vis the income maundu macio mothe magoka mekite ati kejuge in a nutshell the cost of labor is also high that is number one. Number two, security
na wa mbere tucokerie thirikari ngatho tondu guku tukoragwo na security 24/7 ya thigari tukuna muthenya ikoragwo guku uguo horo wa security ikiriho but it's a cost undu ucio ungi ni barabara haria turi thiini wa kuma na haria na mini ni mukuhonete kabara gaitu tikega muno although no tucokerie thirikari ya kaunti ngatho tondu maturite ni megututhondekera. Thank you muno Mr. Patrick. Thank you bwana Njoroge. Na mwiroreri ni wakeiguira kahua rikarikia guthio riu ge makunia-ini gakirora guthie kwendio riu kuma haha ndira tunyitanire tondu county ya Kirinyaga ino cooperative ndiraguhe uhoro wa ya Kirinyaga County Cooperative Union ni imwe ya thothaiti 16 iria ihetwo marua ni CMA Capital Markets Authority kwendia kahua thiini wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange na guo tumenye wendia wa kahua ukoretwo githie na mbere na njira hana atia ni moritu mariku maragererwo. Mwiroreri wa Kameme uria ngwirire tukiambiriria tukuhungura tumenye horo wigie wendia uthii na urimi wa kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ni twambanirire na chairman wa Kirinyaga County Cooperative Union athutaririe horo wigie kahua thiini wa kaunti ya Kirinyaga twanyitanira na murugamiriri wa githii gia kaunti ya Kirinyaga gia guthia kahua bwana Patrick na athutaririe mitaratara iria makorwo makirumanirira nayo riria tunyitanire na Felix Mwai niwe murugamiriri wa wendia na ningi wendia na uguri wa kahua neo marketing ya kahua thiini wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange na athutaririe wendia wa kahua ukoretwo hana atia. Karibu sana kwa Kameme tukinyitanira nawe umuthi twathiururuka kaunti ya Kirinyaga horo wigie kahua twameithirania tondu githii gikire gia kaunti. Thank you very much. Thank you muno bwana Njoroge Kimani. Ni weru kamiro my chairman Chofwe Munyagia chairman wa union. Yes. Juge ogwo iga jito Felix Muriithi wa Moi. Na ni tureshara wa Kirinyaga Slopes na ni nyitireire wendia. Juge kuma the crop coffee general regulation ya 2019 yoka wendia wa kawa ni ucenjetie muno bururi-ini. Tondu mbere murimi ndarari na control ya kawa. Mbere wathuro chairman wa kawa kawa wa miruta factory wa mene andu maretagwo marketing agents ugetarira maratathi no ndagikeno kuma rira watho uracenjirie murimi na munyaka munene muno tondu ki nie thuritwo kurugamirira arimi ndina uboti ndagikeno wa gufuatana na kabua kuma mugunda goke factory goke dry mill na kendio kuria Nairobi Coffee Exchange. Juga rugendo ruu ni turuthiite tondu twaruta kahua kuria factory na process kuria factory wet mill karetagwo guku miro nuona guku miro kawewe ya thio icoka igatwarwo warehouse registered warehouse na warehouse ya tutwaraga teithio Kirinyaga itagwo AGL tondu kawa watho wa kuga ati nigetha wendie kahua no nginya korwo keredia cia 40 kilometers thiini wa Nairobi. So ithuĩ ta Kirinyaga tu contractira nĩ metagwo AGL nĩ matwĩkagĩra kawa wega wao nĩ atĩ andũ acio ti conflicted matirutaga biathara ya kawa wĩra wao no kũiga commodity ningĩ nĩ maigaga nginya macani twakĩiga kawa kũu kuma kũu kawa ĩcokaga ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nairobi Coffee Exchange mũgũri wothe wa kawa na nĩkĩo ũigua kawa ĩkoragwo 40 radius in Nairobi nĩgetha mũgũri wa kawa akahota kũ-access sample tondu sample itwaragwo thiini wa Nairobi Coffee Exchange 2 weeks nginya kawa igekatia igoka kugurwo njuge thoko ya Nairobi Coffee Exchange ire rugamirwo ndaikeno ni Rispa Ndungu operataga every Tuesday no kawa nigetha ikati every Tuesday yambaga gutwarwo 2 weeks bere nigetha muguri wa kabua athia sembe kabua na njuge kabua igibeta ni commodity oteri ingi mware makawa wega no gwiri attract bei njega ona kura no gutuonete njuge experience ina ndina tamurimi ndagikiro tutarari nayo thoko iyo ni thoko ya kawaida ni thoko njega na very very transparent tondu mbere ni gutwikaga atenga kawaira ore Nairobi Coffee Exchange njuge mugori okaga cama kawa akithi kugura kiria samete na akamenya kabana atia tondu kawa atwari makawa is a beverage kana kawa ni kindu gya kunywa. So njuge kawa itu last year ni twanjirie regulation cioka tugitengera muno ta Kirinyaga rĩa regulation ciumire mweri wa 6 ni kuririkana kwathirwo Meru ni the deputy president ira kwa Meru mweri wa 6 tuoka guku tukibanga ona ivenya munyaka ora wari boti ni ati athuri atene ni makite kithi kiari stand by kiari meto ni kuruta wira
ringi no okorwo no ndo cio igagwa katero no tuokane twebangira ni benya muno tukithikura Nairobi Convert Change by November last year ndio twagire a conditional license kura kwa CMA andu wa CMA ni matuteithiria ni henya muno tugikigia marwa yo twagĩa marwa ni tuingire Nairobi Convert Change mweri 13 December kawa ya mbere na tuingira muthenya ucio Kirinyaga igitopu na mutire mwauma ona tiga kuma andu matare na experience ni kwari nange mare na experience ni tuingira Nairobi Convert Change na tugitopu muthenya wa mbere ni ndirikanaga kawa yakiye yubire $295 itonekete ni ukuririkana kinu mweri wa kenda thoko neta yabingitwo no iminjitire Kirinyaga ingira thoko igi stabilize uguo ni kuga atia murimi wa Kirinyaga na kindu ya kwibatira ati thoko niko yumbaga no iminjitire tuingira thoko igika atia igi cool down so mweri 13 tuingirie kawa ya mbere na kuma bingoyo tutire twarora thutha na turi hau thoko hindi yo yahana itetera yumba ni hindi ria mawatho maya magbetie kurutithio wira maya meru na andu aria mari na ma license ma kwendia mwe magakorwo matunyitwo makerwo mundu a specialist kana ni guthia kana ni kwendia kana ni brokerage to guria marutaga mawira mau mothe na tukiona aguri nao marega gukaga thoko-ini ya kahua tondu kwahanaga ta makoragwo manyititwo ni aya meguku bururi-ini hi muhotire ku penetrate ante niguo kahua kanyu gathie muthenya wa mbere na kaguru kajugi atiriri ndego kawa ni commodity na guti mundu gura kawa itu ni gutwenda mundu cio gura kawa to ni arabatara kawa iriku uguo ine time atwara kawa njega no iri ona muguri muthungu ndatuguragira kawa to ni atwendete muno no ni undu ni arabatara kawa for his daily upkeep yes uguo njugi atiriri thoko ya yumbite tondu tutiari marwa na kawa ya Kirinyaga ite access ite kundu kuriku ite access ite Nairobi Convert Change gwire bwana Njoroge Kirinyaga tura control almost 25% ya kawera iborori uyu uguo ikorwo bingo tutatwarite kawa tukibanga kugia marwa ri nio kwageire ngapu iyo no ngirora thoko ria yathire immediately Kirinyaga ingira na ndiragwetwo nigetha mundu Kirinyaga amenye kawa on very important immediately Kirinyaga ingira mweri 13 December no thoko ya stabilize na ndeto cia kuthutha ikithira njuge muthu ngure ayo kakugura kabwa ari abata kwa avoid ni undu gutari na the right quality no ni acokire tondu twatwarire kawa itu na ni ina the right quality turirikane thiini wa thi gutwikaga kawa itu is even better kana ni no ikorwo njega nginya ukira Ethiopia uguo kawa itu it is almost number mwe thiini wa thi ngima no Kenya kawa ya Kirinyaga ni namba eno uguo ni kuga kawa ya Kirinyaga ni namba mwe thiini wa thi ngima na hi gwe mitaratara mugathikite ya kugeria gwendia riu direct mweyethere thoko yanyu thiini wa thoko ya kimabũrũri ndagika ĩno ngucokeria ngatho andu metagwo AFA kana Agriculture Food and Authority ni undu kitondu kindu one month ago ni mokite nginya guku gututhomithia nigetha tuvote kumenya maundu ma kwendia kawa direct ni kuga atiriri ithue ta arimi kuna mundu oversee buyer ati ni akuvota kugura kawa direct kuma kwini na kira kirabatarika ndagika kuringa turathomithirio kurabatara o uria tuko na contract ari mbeca upfront nigetha kawa yake atia kawa ethie uguo maundu acio mothe ni tuthomithitio njoke ngatho muno mweri imwe October irari International Coffee Day ni turamihundire guku ungerorire news na ninjo mwakire guku bwana Njoroge AFA yothe yari kundu kuriku tondu chairman wa AFA ari guku mundu rugamagirira kawa thiini wa board iyo etagwo Rusenjeri Njine ari guku na ona the CEO wa Coffee Directorate Benson Opuoyo ari guku uguo ni kuga atia ni kuga AFA ndagika ino ni turanyitirwo thiini wa thiini wa Nairobi Convert Change ni twanyitirwo njara muno ni andu metagwo CMA riu tuthiete the next level kuthi kwethora tukunyitwo njara ni ithuĩ ni andu metagwo AFA tondu AFA nimo maneanaga marwa cia direct twina advantage tondu ndagika ino kawothe ya Kirinyaga iguku uguo tuna kindu gitagwo aggregation uguo an international buyer aikorwo ni rabatara big volumes no abata guciona ibandu aba ci hamwe ibandu bamwe so ucio niguo munya koratu naguo munene muno ngiuga rucio rwa kabwari thiini wa wenderia ni roneka to kwagirira makiria thengio muno na ni thengio muno ni undu wa mahinda maku na ni undu wa ona rugamiriria ciangi twakorwo tukinyitanira nao mwereru wa Kameme TV hau niho tugutirihira tabarira mathaga maitu utuku wa umuthi ngatho cia mwanya muno ni undu wa nyitaniri waku
Muthenya wa umuthi ngukuhunguragia thothaiti-ini iria ikite wega muno urimi-ini wa kahua guku bururi-ini niyo Kirinyaga County Cooperative Union niyo ikoretwo ikiendia kahua gicunji kia 21-23 hau uguo hari igana ya kahua karia karendio thoko-ini ya Nairobi Coffee Exchange. Njitagwo Njoroge wa Kimani, ugie na utuku mwega.